uria kuri ni ati ni ndihariirie kana ni nguhaririirie mutungatiri witu wa muthenya wa umuthi uria gukorwo agitunengereria kiugo na ngwiraga ati kiugo giki kiahota gukorwo ni giaku kiugo giki giahota gukorwo no kio kiria uturaga wetereire kiugo giki wahota gukorwo niwe kana ni ndumiriri yaku irakineanwo kogwo riri tirio ihinda ria kwambia kumagara riri tirio ihinda ria kwambia gucenjia kurora na kungi kiugo giki ni giaku na Ngai akuhaririirie ni undu wa muturire waku na kogwo ni ngwenda kunyita bishop witu ugeni kiroko kia umuthi. Thank you muno. Karibu sana. Asante sana. Kaiwa moya kurathime ni guka. Thank you very much. Na ngukihoka urio murathime. Ndi murathime muno. Ngigeithie mwiroreri wa Kameme. Ni ngwenda kugeithia mwiroreri wa Kameme TV. Na ndimwe jitagwo Bishop George Kariuki kuma kuria Muranga kanitha wa Christian Foundation Fellowship CFF. O eno emwe CFF iri emwe yoikaine o iri emwe tuthothagio ni Dr. Harrison wa Dr. Harrison Ng'ang'a. Yes, he's our Archbishop. Okay. Kuria mwena wa Muranga. Kuria Muranga diocese ni ngoragwo ndugamire makanitha macio. Na CFF ya Muranga iha Mukoyo haria Mukoyo thoko-ini thutha wa supermarket ya Magunado na thutha wa Stanley's Hotel hau niho tukoragwo. Yes. Thank you muno makiria na ni ngukihoka wina kiugo gitu. Thank you muno Kezia gukinyita ogeni gundu guku. Niguo. Thank you. Na ni ngwenda tutware kiugo-ini. Ni wega. Umuthi ngwenda ni tondu wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi twari uhoro wa mahoya na thini wa program ya umuthi tukiaria uhoro wa mahoya hari mundu umwe tungiruta nake uhoro wa mahoya na niwe mwathani witu Jesu Kristo kura ndo ingi muno thini wa kirikaniro mahoete okuma kiambiriria na no tuone andu ngurani makihoya mahoya different ni tondu wa maundu maria makigeragira no mwathani Jesu ni aturutire ciugo cia kuhoya na agituruta ciugo cia kuhoya endaga tuhoe nigetha tugie na ngwataniro ndikarikeru na Ngai kio nikio gitumigia ira tumire mwathani aturute kuhoya na thino ibuku ria Mathayo niho nguhuthira guthoma ciugo cia Ngai na kuma muraini wa kenda mwathani Jesu o niguo arutanire kana model yake ya kuhoya kiuga atiriri riria mukuhoya ri hoyaga yu ithe witu uri iguru ritwa riaku riramurwo. Jesu agiruta na ciugo icio cia kuhoya akiruta arutwo ake endaga makoro mari arikiru muno thiini wa raini ya mahoya tondu kuhoya ni tuhoyaga nigetha tunengerwo Ngai acemania na mabataro maitu turutwo thiini wa menyamaro ngurani no mwathani Jesu ni endaga mundu wothe akihoya akorwo atamburite baba witu uri uri iguru na agikiuga ithe witu uri iguru ritwa riaku riramurwo. Ni ngwenda gukwira atiriri rucini rwa umuthi umenye ona angikorwo baba wanyu kana muciari waku ndari kuo ni tukoragwo na ithe witu ukoragwo matu-ini na ithe witu wa matu-ini ni aturoraga agatucuthiriria agatwenda na agatunyamarura thiini wa maundu ngurani na ni tondu wa kumatha Ngai kipindi-ini giki kia rucini rwa umuthi ni ngwenda gukwira twina baba wi kuria iguru utucuthagiriria na ciugo ici Jesu akirutana ndarutana goro uguo tuhu endaga andu matie ritwa riu ria mwathani na no witikanie hamwe nani ati aiko kuri undu urituheire andu mahinda maya ma muico ni uhoro ucio wa guthathaia Ngai uhoro ucio wa kunenehia Ngai gukira maundu maria mangi mothe tunenehagia uhoro ucio wa gutia Ngai na kumwamura ni urituheire andu aingi no ni ngwenda rucini rwa umuthi tucoke handu hau twanjie gutia mwathani uria agirire ni gutio ni tondu ni Ngai munene na kogwo Jesu akiuga tukahoyaga tugitaga ithe witu uria wi kuria iguru agicoka agikiuga atiriri uthamaki waku uke ndamwira atiriri kana ngwenda kuga atiriri rucini rwa umuthi ati Jesu ndarutanire tu o kuhoya no ni arutanire mundu akihoya agie na ngwataniro ya harikariku na Ngai ni tondu Ngai noyo ngituma maundu maria mothe twendaga makinyanire niwe ngituma maundu maria mothe twiriragiria tugie namo agikiuga atiriri akiruta arutwo wake uthamaki waku uke na ni wega muno muthikiriria wakwa guthikiriria ati uthamaki wa Ngai woka gutire uthamaki ungi ungitoria uthamaki wa Ngai. The presence of God kana gukorwo ho kwa Ngai miturire-ini itu ni kurehaga ugaruruku munene muno na rucini rwa umuthi ona iko wi thiini wa hatika ihana atia
gukorwo ho kwa Ngai ungigwita wire mwathani uthamaki waku uke Ngai yoka ni agukunyamarura Ngai yoka ni aguguteithia Ngai yoka ni agukunyitirira thiini wa maundu maria mothe ungikorwo ukigera koguo Jesu akiruta na akiuga atiri uthamaki waku uke na uthamaki wa Ngai ni ukaga twawita tungitia uthamaki wa Ngai ukaga ukarehe ugaruruku munene muno thiini wa miturire ya andu koguo utingumakania maundu maria mundu aikorwo akigerera bata ni uthamaki wa Ngai uke na Jesu ni amenyire ati andu mangitia uthamaki woka maundu mao ni magarurukaga agithii na mbere na gukiruta andu atiriri naguo wendi waku ri urwekika your will be done na kuga wendi wa Ngai wikike ni kuga atiriri ati undu uria perfect tondu Ngai agitunengere maundu kana agiturathima na agituteithia na ibuku ria Petro niguo rirauga atiriri ati Ngai nginya akiheana iheo aheanaga iheo iria perfect na kuga wendi wa Ngai wikike ni kuga maundu maria mothe turatarajia no mekike angikorwo ni wendi wa Ngai ungiaga kuhoya na njira teno ri wendi wa andu no wikike kana wendi wa shaitani kana wendi wa aria hihi matatwendagira maundu mega no tungihoya ati wendi wa Ngai wikike wendi waku wikike miturire-ini itu undu ucio ndungiturehere kigia na ni wega kumenya atiriri ati maundu maria mothe tugeragira turi etikia turi andu a Ngai kuringana na ibuku ria Roma 8:28 kirikaniro kiugaga atiriri ati maundu mothe mekikaga kwa wega kuri andu aria mendete Ngai koguo agikorwo wi tuned agikorwo nyitanite na mwathani agikorwo ngoro yaku hamwe na mwathani na ni wendi wa Ngai urekika ona kungikoka undu wi na ruo undu utakwenda kuigua kana undu utarenda undu ucio twakwenda kuga atiriri ni Ngai witikiritie thiini wa muturira waku koguo agikimaira atiriri mukihoya ni tondu wa ngwataniro itu kurikira na Ngai akimera mukihoya muheage atiriri wendi wa Ngai wikike na wendi wa Ngai ungikika ni ngwenda gukwira hatire handu shaitani angigukinyira hatire handu mundu uria ungikwendera uru angigukinyira hatire wendi wa thu ungikika wendi wa Ngai ungikika muturire-ini waku koguo ciugo ici Jesu agicirutana endaga andu magee na ngwataniro na Ngai wao marikarikirie uhoro ucio wa kunyitana na mwathani na gutire mundu wananyitana na Ngai agakirira gutire mundu wananyitana na Ngai akajuta muthiini wa muturire wake mundu wothe wananyitana na Ngai anahotana ona rucini rwa umuthi nigwenda gukunengere mwihoko ngwire atiriri unginyitana na baba witu ucio twagwete uhoro wake ucio turaga kuria iguru ucio ritwa riake ria mbararitio guo ucio thamaki wake weta ukaga wendi wake niguo gwikika thiini wa muturire waku na mwathani agithii na mbere na gukiruta andu mahoya na ndakiuga ati mundu uria ngituruta mahoya nijo ni kuri mahoya mandikitwo ni David mandikitwo ni andu ta Nehemia mandikitwo ni andu ta Ezra no mundu uria ngituruta mahoya ni mwathani Jesu na turute na njira njarie pio nigetha tuhote kwagirira thiini wa miturire itu koguo agithii na mbere akiuga atiriri ati wendi waku wikike guku thi o ta uria wikikaga kuu iguru hau ni ngurikiriria njuge atiriri thiini wa muraini ucio ati wendi wa Ngai wekika guku thi ni kuga ni uthamaki wake uratawara ni hinya wake uraruta wira miturire-ini itu ni wendi wake urekika miturire-ini itu na ni ngwenda gwitikia atiriri kuria matu-ini ri gutire maundu maritu ta maria tugeragira guku thi gutire menyamaro hihi na maruo ta maria hihi ugikorwo ukigerera rucini rwa umuthi koguo ungiga wendi wa Ngai wikike guku thi kana thiini wa hali yaku kana undu uria uragerera ni kuga atiriri warehe matu-ini he rwimbo twainaga turi twana tuni tukuga atiriri let a little heaven reke matu-ini kanini ri goke guku thi na riu ri kamatu-ini kau kanini kangiuka ni kuga wendi wa Ngai niguo gwikika muturire-ini waku na ti wa shaitani na ti wendi wa andu koguo wendi wa Ngai wikike guku thi o ta uria wikagwo kuu iguru ni tui thiini wa kirikaniro atiriri kuria iguru gutire maithori kuria iguru gutire mirimu gutire ng'aragu gutire kubutwo mawira gutire kurwara kana gukoma gitanda-ini gia thibitari na koguo ri wendi wa Ngai ungikika muturire-ini waku naguo matu-ini moke guku ni kuga no tuhote guikara a perfect life muturire mwega muturire wina kirathimo muturire uguturehithiria wega wa Ngai koguo ri mwathani araturuta ona rucini rwa umuthi na ihoya riri na to ihoya turi agugicokera niho tukwenda turikarikire tukiriciria uhoro wario
Agĩthiĩ na mbere mweri wa 11 akauga atĩrĩrĩ, ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana. No ũkorwo ũthikĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndũĩ ũkũrĩa kĩ breakfast yaku, na ndũĩ ũkũrĩa kĩ thaa 7, o no ũkorwo ndũrĩ na tumaini o yothe ya kĩrĩa ũngĩhũthĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũrabatarania. Na kuga ũhoro wa irio rĩ, nĩ kuga nginya maũndũ marĩa basic need, maũndũ marĩa tũbataragio nĩmo mĩtũrĩre-inĩ itũ marĩa ma o mũthenya, ta school fees, maũndũ ma kũrera ciana, maũndũ ma kũrĩha bills iria tũgĩkorwo twĩ nacio. Jesu agĩtũthomithia atĩrĩrĩ, tũngĩgĩa na ngwatanĩro ndikĩru na Ngai rĩ, no tũhote kũmwĩra atũnengere irio citũ cia gũtũigana, atũnengere maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai witũ ena ũhoti wa gũgũteithia, ena ũhoti wa gũkũnengere kĩrĩa gĩothe ũrabatara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kiuga give us today our daily bread, nĩ kuga irio ciothe iria ũngĩhoya Mwathani no akũnengere. Ndanaigua andũ makiuga atĩ na kwĩna maũndũ maingĩ makoretwo magĩthomithio, ũhoro wa diets, ũhoro wa indo iria tũkũbatara kũrĩa, no nĩ ngwenda gũkwĩra indo ciothe njega iheanagwo nĩ Ngai. Na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara, kĩrĩ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua kana gĩa kwĩhumba, Ngai ena ũhoti wa gũkũnengera. Nĩ njiguĩte andũ magĩthomithio ndũkarĩe kĩna, ndũkarĩe kĩrĩa kĩngĩ, no kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe ũngĩkĩamũkĩra na ngatho ũgĩtherithie, kĩndũ kĩu no ũkĩamũkĩre no kĩrĩe. To okorwo kwĩ mũndũ ũrĩte akaigania, no ta kũrĩa gwitũ icagi-inĩ rĩmwe ona tũrĩ andũ anini nĩ twarĩaga indo cia mĩthemba yothe, tũkanyua nginya maguta ma ng'ondu na matiatwĩkire ũndũ, tũkarĩa maguta ma ngũkũ, tũkarĩa indo ciothe iria tũngĩahotire kuona na nĩ twakĩgimarire. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩ, no ũhoe Ngai mũthenya wa ũmũthĩ na akũnengere kĩrĩa ũbatairio nĩkĩo. No gĩkorwo gĩ kĩnini, no gĩkorwo gĩ kĩnene, no okorwo hindu kinyanĩire, no ũngĩta Ngai. He has all the power, ena hinya wothe wa gũsupply mabataro maku. Na koguo rĩ, Jesu atanamba kwĩra andũ marie ũhoro wa mĩgate na ũhoro wa mabataro marĩa makoragwo namo, ambire kũmonia manyitane nake, tondũ ũngĩnyitana na Ngai ũmwĩtie kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara, Ngai witũ nĩ ahotaga. Ngai witũ nĩ oĩ kũheana, Ngai nĩ oĩ gũsupply kũrĩ andũ arĩa akĩendete. Koguo twathiĩ na mbere na kũrora ihoya rĩrĩ rĩa Mwathani thĩinĩ wa ũrutani witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha tũhote gũkĩmatha Ngai na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Na Mwathani agĩthiĩ na mbere na gũkĩmathomithia nĩ ũndũ wa ngwatanĩro, akĩmera atĩrĩrĩ, and forgive us our debts, ũtũrekere mahĩtia maitũ, ũtũrekere mehia maitũ. Nĩ ngũkwenda gũkwĩra mũthikĩrĩria rũcinĩ wa ũmũthĩ na mwĩndoreri atĩ ũhoro wa kũrekerwo mehia nĩ ũhoro mũritũ mũno. Mũndũ wothe nĩ akũbatara kũhoya ihoya rĩu, nĩ tondũ maandĩko mauga tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie wega, Jesu akiuga atĩrĩrĩ, ũtuohere mehia maitũ, ũtũrekagĩre mahĩtia maitũ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa thĩ ũciarĩtwo nĩ mũtumia ũtakũbatara kũrekerwo. Nĩ ũkũbatara kũrekerwo, first of all ũrekerwo hihi nĩ Ngai, ũndũ wa mbere ũrekerwo nĩ Ngai, na hihi ũrekerwo nĩ andũ arĩa mũtũranagia nao. Ona okorwo kũrĩ o mũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkũbatara kũhoya kũrekerwo, forgiveness, arekerwo. Na akĩmaruta ũtuohagĩre mehia maitũ, na akĩongerera atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhĩtie. Koguo nĩ wega mũno tũgĩciria ũhoro wa kũhoya ihoya rĩa Mwathani, tũkamba tũgeciria nginya ũhoro wa ũrĩa Mwathani angĩtuohera on a daily basis. Kĩrĩkanĩro kiugaga nĩ tũgũcokeria Mwathani ngatho, ũrĩa ũkuaga mĩrigo itũ o mũthenya. Ibuku rĩa Hibirania, ũrĩa ũkuaga mĩrigo itũ o mũthenya. Andũ magĩoka kwĩ Ngai metherie, na gwĩtheria nĩ kuga ũkahoya ũrekeri, ũkahoya kũrĩa ũhĩtanĩtie na Ngai agũcokererie. Ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa mahoya. Forgive us our debts. No Mwathani agĩgĩkĩra condition, agĩkiuga atĩrĩrĩ, ũgagĩtũrekera o ta ũrĩa tũrekagĩra andũ arĩa angĩ. Hihi no twage gũkinya gĩkĩro kĩu tondũ nĩ gĩkĩro kĩritũ mũno kũrekanĩra o ta ũrĩa tũngĩrekerwo nĩ Mwathani. No nĩ ngwenda gũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai witũ nĩ atũrekagĩra, Ngai witũ nĩ atũiguagĩra tha, na ithuĩ nĩ tũkũbatara o ũguo tũiguagĩrwo tha, tũkageria kũhĩtũkia tha icio kana pass on tha icio ona kũrĩ andũ angĩ arĩa tũgĩkorwo tũhĩtanĩtie nao, tondũ ũhoro ũcio nĩ wa kũgĩa na ngwatanĩro na Ngai witũ. Ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhĩtie. Na nĩ kuga ũngĩenda kuoherwo nĩ Ngai, ũkageria na njĩra ciothe
kuohera andå arä a magäkorwo må crosete nao må tå rä re-inä, andå arä a magäkorwo må hä tanä nao må tå rä re-inä, å kageria onawe kå marekera, å kageria ona kå reka kå pardon their sins, kana kå mohera mehia mao. Gä tå mi nä gä kä nä tondå Ngai ekä rä te condition ä yo hena gä tå mi. Angä korwo we nä å rekeirwo rä, angä korwo piå piå nä å rekeirwo nä Mwathani rä, wagä rä irwo nä gwä tä kä ra onawe kå rekagia andå arä a mwahätania nao, å kamarekia nä getha nawe wakinya matu-inä na wakinya kwa Mwathani ũgakorwo ndå kä igä irwo mehia maingä. So forgive us our debts, å twohere mehia maitå o tåra tåhagä ra arä a matwä hä tie. Na rå cinä rwa må thä nä ngwenda gå kwä ra ona kå rä ona må samaha wa Ngai. Ngai no ende kuohera må ndå na gå tikå makania hi kaå ndå karä a å gä korwo wä kä te, gå tirä rä hia inene kana rä hia inini mbere-inä ya Jehova. Mehia å ngä mehia kana mahä tia å ngä mahä tia, må ndå endaga gå thiä kå rä Mwathani. Na nä ngwenda gå kiuga å ngä thiä kwä Ngai, maandĩko mauga gå tirä må ndå å rä woka kå rä we akamå te, gå tirä må ndå arä athiä kå rä Mwathani akarega kå muoya. Rå cinä rwa å må thä no woyo nä Ngai ona ä korwo wä hä tie mehia mahana atä a. God is faithful. Ngai nä mwä hokeku, nä oä kå rekera andå ake, na tå tikoragwo twä na må tå rä re perfect, no twathiĩ kwĩ Ngai o rä ngä na rä ngä nä ahotaga gå tå iguä ra tha na gå tå thambia. Nawe ũgagä korwo wĩ må ndå å hotaga kũhanä ra, tondå andå aingä mangĩaga kũhanä ra nä magä aga na mathä na maingä na tå kagĩa na maruo maingĩ. Ndä ciragia atä rä rä ta må tungatä ri, Ngai rä korwo ndatåhagä ra rä tå ngä kä rä ha å må thä, korwo Ngai ndatåheire mehia maitå rä na ndetekä ra gå twoya agatwohera rĩ, gå tirä må ndå ona å mwe å ngä rahä ra å honokio, gå tirä må ndå ona å mwe å ngiuga Jesu nä Mwathani. Tugaga Jesu nä Mwathani nä tondå nä twarekeirwo mehia maitå ona marä maingä kana marä manini, twamerira Mwathani agagä twohera. Å gä twohere mehia maitå na ithuĩ o ta ũrĩa twohagä ra arä a matwä hä tie. Na mũraini å cio ngä rä wa 13 rĩ, kä rä kano gäkauga atä rä rĩ, and lead us not into temptation, na ndũgatå tware magerio-inĩ, no gå tå honokia, å tå honokagie å ru-inĩ. Å cio nĩ ũndũ ũngĩ naguo Mwathani arutanire thĩinĩ wa mahoya, atĩ ndũgatå tware magerio-inĩ. Na o mũthenya nĩ tũgeragĩra magerio, nĩ tũgeragĩra maũndũ ma gũtũritũhĩra. Nĩ kũrĩ mĩtego ĩkoragwo ĩtegetwo o mũthenya, na nĩkĩo Jesu akĩandĩka handũ hangĩ o ibuku-inĩ rĩa Mathayo akiuga atĩrĩrĩ, maũru ma mũthenya nĩ maũiganĩte. Nĩ kuga o mũthenya nĩ kũrĩ mĩtego andũ a Ngai mategagwo nayo. Mũthikĩrĩria wakwa na mwĩndoreri, nĩ ngwenda gũkwĩra no ũkorwo ũtegeirwo kaũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no ũngĩhoya. Na nĩkĩo twĩraga andũ makahoya tene, o ta ũrĩa andũ a tene a Danieli na David mahoyaga, mokagĩra tene makaria na Ngai. Thĩinĩ wa thaburi ya 5 Psalms 5, Daudi he andũ andĩkĩte akauga atĩrĩrĩ, atĩ rũcinĩ rĩ tũnyoni tũtanaga mbarĩ, tũtanaruta mĩgambo yao rĩ, na niĩ nĩ ngwaria na Ngai. Nĩkĩ? Nĩgetha agĩkorwo kwĩ mĩtego, agĩkorwo kwĩ marima wenjeirwo, agĩkorwo kũrĩ kĩũndũ kĩngĩgũkora, ũkera Mwathani akũgitĩre nakĩo. Na nĩkĩo Jesu akĩra andũ na akĩmathomithia, tondũ nĩoĩ ũhoro wa magerio. Ona we mwenyewe nĩ ageririo na akĩgerio na njĩra nene mũno, no nĩ tondũ Jesu Mwathani witũ arĩ mũhoi, nĩ athiaga kĩrĩma-inĩ rĩmwe mahinda ma ũtukũ akahoya. Ona ithuĩ nĩ tũkũbataraga mahinda mangĩ tũgathiĩ kĩrĩma-inĩ, tũgathiĩ kwa Ngai, tũkahoya mahoya ma rũcinĩ, tũkahoya nginya ma ũtukũ, nĩgetha maũndũ marĩa makoraga andũ marĩ ma magerio makaga gũcemania hamwe na ithuĩ. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkwĩra, mũndũ angĩhoya no ũikare mũtũrĩre ũtarĩ wa kũgerio mũno. Ona hihi ũngĩgerio ndũingagĩra thĩinĩ wamo, irima rĩngĩenjwo ũkaga gũtonya thĩinĩ warĩo. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wee nĩ ũhoete Mwathani, nĩ wĩtĩkĩtie Ngai, wĩna ngwatanĩro na Ngai. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ akiuga atĩrĩrĩ Mwathani, and lead us not into temptation, ndũgatũrekererie magerio-inĩ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩritũ na gĩtirĩ kĩndũ gĩturaga mũndũ wa Ngai aingĩrĩte magerio-inĩ agatorio nĩmo, agaikarĩrwo nĩ kĩũndũ kĩu. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno angĩkorwo thamiri yaku ĩ muoyo. No Jesu akiuga mũhoyage mũtikaingĩre thĩinĩ wa magerio. No akiuga atĩrĩrĩ, ũtũkũũrage kuma kwĩ maũru, ũtũkũũrage. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ oĩ gũkũũra andũ ake. Angĩona ũru rĩ, nĩ oĩ kũhitha andũ ake. Angĩona kĩũndũ gĩũkĩte rĩ, na nĩ ũkũmwĩrĩte rĩ, tau nĩ nyonaga andũ magĩthiĩ thabarĩ makahoya mũno na makera Ngai, especially thabarĩ ya kũndũ kũraihu, makera Ngai. Ona nĩ twahoyaga hĩndĩ ĩmwe tũkera Mwathani. Ona Petro
etuike ni thakame ya Jesu tukera nginya mwathani ati ndereba atuike ndereba ule gutwarithia ngari atuike ni mwathani niki ni tondu tukwenda kwihoka Ngai thiini wa maundu maria mothe tureka kuriko kwina oru gukorete mutureine waku no wire Ngai agukure na Ngai ni mwihokeku maundu maria andu a Ngai managerera maita maingi na he rwimbo twakiinaga tukauga atiriri tureka kumwareria kaingi maniki rimwe ni uguta witu rimwe ni kwiremwo rimwe ni kwirigwo na nikio tukire rucini rwa umuthi tugithome kiugo giki na twikwihe mwihoko nigetha ndukerigwo ndugetikire kwirigwo tondu Ngai witu niyo igukura andu ake kuma kwi mauru na angimona rimwe ni tuikaraga tandu matari na ngwataniro na Ngai tandu matakwenda kunyitana na mwathani na ni moyo gutire hinya ungi twinaguo andu a Ngai tiga hinya wa Ngai niguo tucuragiriria na nigwenda gwikinyia kiugo kiu hau rucini rwa umuthi ni tondu wa mahinda maitu no nigukwenda gukuhoera ati nigetha Ngai witu agukure kuma kwi maundu maria mothe maiko makugiteire hinya thiini wa ritwa ria Jesu nigwenda gukihoya rucini rwa umuthi niguo rekai tukihoye nigwenda gucokeria ngatho mwathani rucini rwa umuthi ni tondu wa kunengera kanya gaka njarie na ngoro ya mundu wothe uthikiriirie thiini wa Kameme TV rucini rwa umuthi nigwenda kuhoya kugenda mwihoko na tukihoya na kugena ngwataniro na Ngai mwathani ututeithie ritwa riaku rirogocwo muthenya wa umuthi ndahoya ati mundu wothe waigua kiugo giki umurathime guoko gwaku mwathani kuria gutatoragio kuria kwi hinya gutongoria andu aku rucini rwa umuthi ona andu aingi magithagathaga kuingira thiini wa nyumba yaku mwathani umarathime no mathagathage nigetha ningio mahunie na ciugo ingi cie muoyo ndagucokeria ngatho na ndagutia twathima bururi witu o ringi rucini rwa umuthi twahoya o thayo na tukorwo tugikuria mwathani tuteithie no tunyitirire ni tondu wi Ngai mwega ritwa riaku rirogocwo na thiini wa Kristo Jesu ndahoya na ndacokia ngatho amen and amen amen ate mahoya nimo kila kitu katika maisha undu wothe twendaga kwi Ngai tungiona na njira ya mahoya ona mundu uria toy kuhoya no hoere ihoya ria mwathani rikuite maundu maria mothe hihi tungikorwo tukienda kwira Ngai ni horo wa ma asante thank you.